Ndururu mweno ĩrĩa yũĩkaine ta Simot ĩrĩ mwena wa Sogom Baringo ya rũgongo ĩrĩ ngumo kũrĩ aikari na agendi a mabũrũri mangĩ amu wario wayo wa kilomita 7 na mũharũrũko wa mita 1000 nĩ ũkengu na ũthaka ũgucagĩrĩria maitho ma andũ aingĩ. Tumepata wasungu ambao walitutembelea hapa wakaona wakapenda area hii. Rũgano rwa itũra rĩrĩ rũtarĩria atĩ ndururumo-inĩ ĩno nĩ kwa andũ a rũrĩrĩ rwa Tugen mehithagĩra mĩici ya mahiũ kuma Marakwet thutha wa tharĩko gũtabanĩrio aikari na mahiũ mao kũiywo. Saa hii venye ishafungwa tutapata a lot of revenue kutoka kwa wale washirika wale watu wengine wale watakuja kuiangalia na kuzuia pia maafa kwa zaidi. Ona thengia ya ngumo ĩno yothe wega na ũru wa ngurumo ĩno irumanĩrĩire haha kwa haha amu makĩria ya andũ 10 matarĩire muoyo ho makĩgeria gwĩkenia. Sasa the reason one ni mwanafunzi wa shule ya Sogom mwenye alidecide yeye mwenyewe kulingana na shida yake akacha akachirusha hapa. The last one now ni kijana mwingine kutoka Kapkwang mwenye alikuja all the way from Kapkwang mpaka hapa chini mahali maji yanataramukia bila akatisai kuchirusha yeye mwenyewe. Ikuũ ici irerĩkana gũkorwo ikihanĩka kumana na wagi wa rũgiri na mũhĩnga wa kũrigĩrĩria agendi kũgwa. It is because of that we have decided to create a temporary barrier as we mobilize our resources both collectively and individually and also in consultation with the county government. We are in a high level with the county government in trying to negotiate for ways and means in which this place can be improved. Kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria kwa ngero ici kũrĩ na andũ makoretwo na mũbango wa kũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra itiganĩte. Thirikari ya kaunti ĩno nĩ yũrĩtio gwĩkĩrĩra ũthaka ũyũ amu nĩ wa bata harĩ kũrehere kaunti ĩno ngumo na mbeca cia gũtwarithia ũthii wa na mbere hamwe na kũrĩmĩra ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.